Ngucanio ya kĩũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩronekana ndĩgũthiraga yatĩra, na ũmũthĩ ũteti wa kĩama gĩkĩ nĩ wĩyumĩririe kĩng'ang'a-inĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũkũbangĩtwo wa andĩki anene a ciama cia kĩũteti na mũingĩ nĩ gĩkundi gĩa gwetha waragania ciama-inĩ cia kĩũteti Center for Multiparty Democracy. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ ũmwe wa andĩki a ciama arĩa megwĩkinyĩtie, no nake mũmbunge wa Yala Kanini Kega onake nĩ akinyirie arĩ ta ũmwe wa atongoria a kĩama gĩkĩ, na rĩrĩa akinyire gĩkundi kĩa nyanake iria augĩte ikũharĩrĩirio nĩ Kioni cianjĩrĩria kũmugĩrĩria. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ rĩ, gĩkwaragĩrĩria ũhoro wa kwaranĩria na nĩho mũndũ ũragũkĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo na gĩthũngũ ĩrerwo dialogue rĩ, na nĩkuo kwaranĩria rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũke na nyanake ũke ũthũkie gĩikaro kĩa andũ rĩrĩa mararanĩria? Kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio gatagatĩ ka mwaho wa Kĩoni ũrĩa wĩyũmĩtie na ngwatanĩro ya Azimio na mwena wa Kanini ũrĩa ũrenda Jubilee ĩnyitane na thirikari, na Kanini nĩerĩgĩte kũheo gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa Jubilee. No mogarũrũku maya ma ũtongoria makĩrũgamio nĩ kamĩtĩ ya gũtuithania ndũgamano ciama-inĩ. Jubilee hatutoki Azimio. Kama unataka kuondoka we nenda. Mũcera na mũkũndũ akũndũkaga o take. Ndĩreciria Mheshimiwa Kĩoni kahinda kau kanini aikarĩte na andũ aya a ODM nĩo mamuonia mĩtugo ĩno mĩũru ya kwaga thoni, mĩtumo, mĩtugo ya gũthiaga na nyanake, mĩtugo ya kũrumanaga, mĩtugo ya, ya kũhũraga thaburia na maũndũ marĩa mangĩ. Akĩregana na mogarũrũku marĩa mwaho wa Kanini watabanirie, Kĩoni nĩaugire atĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ ndwarũmĩrĩirwo na akĩanĩrĩra atĩ kĩama gĩkĩ nĩgĩgũtabania mũcemanio wa kanjũ nene ya ũtongoria tarĩki 24 na 25 mweri ũyũ, no mũcemanio ũcio ũmũthĩ nĩũrũgamirio. No kĩama gitũ gĩtigũkorwo gĩgĩathwo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa kĩratũrĩte gĩathĩtwo na kũu, atĩ ũmũthĩ okĩra eciria atĩ ũmũthĩ nĩ maandamano agathiĩ maandamano na akauga atĩ mũrũgamo wa kĩama nĩ maandamano. Gũtirĩ hingo tũgwĩtĩkĩra gũthiĩra gacĩra kau, na nĩkĩo tũkwenda twĩre Kĩoni mĩtugo ĩyo wonania mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo ndĩrarũgamĩrĩra kĩama gitũ kĩa Jubilee. Wale ambao wanafikiri wanaweza toa viongozi wa Jubilee ovyo ovyo, ukikaa huko kando kando, shauri yako. Tuko hapa kuishi na hatutoke hapa. Aharĩrĩria a mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ nĩ makomithĩtie gĩcanjama kĩrĩa kĩyumĩririe makiuga atĩ nĩ gĩcorire mbica njũru mbere ya anyiti itemi a kuma nginya nja wa bũrũri. Mĩtugo ĩyo nĩ ya ũrathoni, nĩ mĩtugo ĩtarĩ ya kĩama gitũ, na ndĩreciria no ũrĩcemania na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũngaga mĩtugo kĩama-inĩ gitũ. Kanini augĩte atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtibatiĩ nĩ gũkuruhanio na mĩrũrũngano ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio ya gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte. Ona wathiĩ maandamano macio mũreciria gũthiĩ maandamano rĩ, thiĩ ũrĩ wiki na ndũgathiĩ na ngobia itũ ya Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.